Kiharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa St Mary's hakuhĩ na taũni ya Murang'a nĩkuo igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata wa mũthikabu Peter Kairũ rĩtabanĩirio. Amwe ya ageni arĩa mahumbire igongona rĩrĩ riri mauma Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i, aruna ake Mũtahi Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ, Joe Mucheru wa ũkinyanĩria, James Macharia wa ũkui hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte. Andũ aitũ mũngĩrora ũrĩa bũrũri ũcenjetie mĩaka 50 nĩ ũndũ wa kanitha, ũgathiĩ ũkarora ko nĩ county kwĩna cukuru ya kanitha na kwĩna thibitarĩ ya misheni. And I know Bishop will allow us through the parishes for us to give the copies of BBI. Nĩguo andũ methomere matue matua kĩ mao na mũtue matua mega. No harĩa tũnyitĩrĩirwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri angĩenda gũtũtiga handũ hega. Koguo mũtwĩragwo nĩ Mũgĩkũyũ wĩnyitĩire ndahana kĩ eni na mũthuri ikaire thĩ onaga haraihu kĩra kĩ. Mwena-inĩ wake Minister Fred Matiang'i augĩte ministry ya ũgitĩri ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti amuaya gũthingithia wonjoria ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona tumĩte mahinda-inĩ maritũ ma COVID-19. Our economy cannot afford political volatility. Mambo tumeona hapa ya watu kupigana mawe kwa mikutano, kupanga wengine waondoke wakati speech inasoma huko, kupiga kelele pande ile, shouting at each other, hiring people to go and shout others down and so on and so forth. These things are going to occasion instability in our country. Hĩndĩ ĩyo kanitha wa Gatoreki nĩ ũgathĩrĩirio nĩ mĩtaratara yaguo ya kũgacĩrithia mathomo kũrĩ ciana iria ciumaga mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti hamwe na ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũhingũra thibitarĩ cia mĩceni. The investment that the Catholic Church has made in education has made a big difference. In some cases, actually, the Catholic Church has invested more and done more in the education sector than the state. So I am grateful and thank you so much for the work that you have done. Some of our big and well-managed schools are sponsored by the Catholic Church. You have given us advice. Also, when things have not gone wrong or have not gone right, you have corrected us. Because we are not custodians of faith and we are not custodians of good behavior. Sometimes we behave badly, but you have never shied away from telling us that we are behaving badly. Even when we talk about corruption, corruption, I pray and I hope that as you did in education, you try to see that corruption becomes, let's say, minimized in our country, Kenya. Igongona-inĩ rĩrĩ mũingĩ no ũririkanĩtio bata wa gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũrimũ wa COVID-19 ũthire gũkũ bũrũri-inĩ kaimana. Ciana citũ cirarĩ nja mĩeri 9 iracoka nĩ kũrĩ imwe itacokete na tũtingĩenda mwana ona ũmwe atigwo na thutha. Mũndũ ũtigĩtwo mũciĩ tondũ ena nda ndati mũrimũ nĩguo mũrerirwo ti mũrimũ. Ciana icio ciothe ithiĩ cukuru. Akorwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa mĩeri 6 kana 9 arambia kucia kanyamũ nĩ acokio cukuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.